Igongona rĩa mathiko ma Natasha Njambi wa mĩaka 7 na Vanessa Wangarĩ wa mĩaka 3 rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK Itheri, narĩo rĩa Abigail Muthoni wa mĩaka 10 rĩatabanĩrio mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Ihate, o wondi ĩno ya Mũrarandia Kĩharũ. Ciana ici ciakuire mũtino-inĩ wa kũhoboka gwa kĩoro kĩa irima ũrĩa wonekire ciana ici igĩthaka mũthenya wa mũthia wa mwaka wa 2020 itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu. Ciana nini mũno mũno makĩria, ciana irarĩ na mwĩhoko mũnene wa mũtũrĩre na ciana ingĩatuĩka kinya athamaki a bũrũri. No tũtikũruta Ngai mahĩtia. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte, mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari akĩũria mũingĩ kũrega kũgucio ngucanio-inĩ cia ateti na ũteti, amu nja ya ũteti, atongoria makoragwo mendaine. Kwoguo inyuĩ na inyuĩ mũtigetĩkĩre gũkuua maũndũ maya ma na ngoro atĩ mũmenane. Mũramenana na ithuĩ twakinya kũrĩa, tũkũrĩa, tũkũrĩanĩra, tũtheke na twĩke cheers. Nake Seneta wa Gũthukio Isaac Mwaura akĩũria ateti handũ ha gũũkĩrĩra Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata mathũrime ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩ marũa-inĩ marĩa erĩkanaga andĩkĩire President. Niĩ nĩ hete president witũ gĩtĩo, kĩama gĩake na nĩwe mwene nĩwe wanominĩtire thĩinĩ wa Senate, na nĩ tũraiga arĩkie mĩaka yake 10 wega, na tondũ nĩwe twathurire na nĩwe witũ, akorwo akĩheka gĩtĩo kĩu gĩake nĩgetha arĩkie agenda ya maendeleo. Arĩa othe mekwaragia igongona-inĩ rĩrĩ magĩcakaya ciana ici iria njata yacio ĩratanyĩtwo gũcangarara matukũ-inĩ mao ma thutha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Theri Mũrarandia Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.